Ndũgakire wĩyũrie nĩkĩ gĩtũmi Ngai ateithagia mũici kana mũrogi. Ona mwana angĩrega watho wa nyina, rwĩga rũkĩgayanwo nake ndangĩimwo. Kwanja ndĩranyitwo mwana e mũkue mocarĩ 2016. Mwana e mocarĩ nani ndĩ njera. Baba, habari yako? Kitu gani unafanya baba? What are you doing? Well, I'm cleaning here. You are just cleaning here. Yeah. As old as you are. Yeah. Have you eaten the food which I brought in the morning? Well, I'm prepared to eat after few minutes. A few minutes. Yeah. And what about the tea? What? Have you drink the tea? All right, all right, all right. Ũyũ nĩ mũtumia wa mũrũguo. Nĩ mũtumia wa mũrũ wakwa ũrĩa ndaciarĩte mbere. Ũyũ rĩ, ingĩkwĩra ũma, nĩwe ũndũirie tondũ ta rĩu cai ũrĩa ndanyua umire gwake. Niĩ nĩ niĩ ndaruta Njĩrĩmani kũrĩa India 1939 nĩguo ndathire kuo. Rĩu ngĩkĩrũa mbara ngĩcoka ngĩcoka gũkũ. I was born at Nyakahura, Nyakahura village. That is where I was born by my mother and my father. Yes. Nerias Muthoni and Duncan Ndegwa. Ngai nĩ andathimire na twana, ngaheirwo twana kenda. Thikũ ici no ũciare ciana kenda. Maraciara twĩrĩ. Ĩ nĩkĩ? Twĩrĩ. Ĩ. Ah, Mr. Ruto gũkũ Gĩkandu, hapa Kikandu, watu wanataka ukuje hapa, wanakupenda sana. Mahasura wote hii vijana vidogo vidogo wanapenda ukuje hapa. Ndani ndani tuko State House kabisa kabisa, hasura naweza.